Kigomano-inĩ kĩrĩa kĩharĩirio gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Huisero, atumia arĩa marahũranĩra iturwa ngũrani mwena ũcio nĩ monanĩtie kwaga kũiganĩra kwao kumana na mathĩna marĩa maragerera hĩndĩ ya kambĩini ciao. Akĩaria kĩgomano-inĩ kĩu, mũikarĩri gĩtĩ wa gĩkundi gĩkĩ Rhoda Ambetsa nĩ augĩte ica ikuhĩ atumia makoretwo makĩhahũrwo na mĩkana kuma kũrĩ arũme, mũno mũno arĩa marahũranĩra ite ũndũ ũrĩa ũcũngĩrĩirie amwe ao gũtiganĩria matanya mao ma kĩũteti. Mama kwa vile mama ni nyumba, anajua kujipanga na nyumba yake, anajua hata kupanga mzee, mama pia atapanga resources zetu hapa Kakamega County vizuri, na tutaona ya kwamba economy yetu Kakamega inainuka na mambo inaendelea vizuri Kakamega County, miradi zinazunduliwa na zinamalizwa. Nake Grace Sande, ũrĩa niwe mwandĩki mũnene wa gĩkundi gĩkĩ, nĩ orĩtie atumia aiki a kura mahũthĩre ũingĩ wao gũtigĩrĩra namba ya atumia iturwa-inĩ ngũrani nĩ ongerereka gĩthurano tũkĩte. Mama wasiwe watu wa kununuliwa ama kupewa pesa ili waweze kuheckle wa mama wenzao wanapoongea. Mwena-inĩ wake, Grace Mabonga nĩ atarĩirie mathĩna marĩa atumia mageragĩra mĩthere-inĩ yao ya kuha mũingĩ o mahe kura, no akauga mathĩna maya matigũkunderia mendekithia mao ma kũhũranĩra iturwa ngũrani. Wamama wameogopa sana kwa sababu hawana fedha, hawana security, na pia tena familia zinawakinga. Kaunti ya Kakamega nĩ ĩmwe ya iria irĩ na namba nene ya ahũranĩri ite atumia aingĩ mũno harĩ gĩthurano kĩrĩa twerekeire kĩa mweri wa Mworia Nyoni. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Bataru wa Mwangi.